Riboti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ni ikirire nganja mahuthiro ma kigina kia university na mathire maria university ici iri namo. Umuthi arugamiriri a university ithano cia gitaru gia gatagati ga bururi ari hamwe na university ya Karatina, university ya Kirinyaga, university ya Dedan Kimathi, Laikipia na Murang'a magikinyia mbere ya kamiti ya bunge igiĩ ũigithia gutariria na gucokia ciuria ikonie mahuthiro. We've shifted from what the students owe to what you owe lecturers. Now, how did those students attend classroom without lecturers? University ya Karatina na Dedan Kimathi ni imurikitwo thutha wa riboti kumbuka ati kuri na thire wa ciringi mirioni 5.6 na mirioni 9.6 kirumaniririo iria ciahuthikire kurihira arutani eri guthie kwambatiria ngathi ya mathomo mabũrũri-inĩ ma nanja no matigana kuriha thire uyu ta uria kwaiguithanirio. I congratulate you for your new appointment and thank you for your service. So you cleared the guy. Let that person be forced to get a loan and pay back to the university. No. The VC must know how the money will come because he's the one who cleared this person. Hindi ya gĩikaro gĩkĩ ciũria cikonie watho na mĩtaratara ya wandĩkani nĩ cieyumĩririe. Riboti ya wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ĩkĩonania atĩ harĩ aruti wĩra 411 university-inĩ ya Karatina, 295 nĩ Agĩkũyũ. Thĩinĩ wa university ya Kirinyaga harĩ aruti wĩra 230, 178 nĩ Agĩkũyũ, na thĩinĩ wa university ya Dedan Kimathi hari aruti wĩra 515, 354 ni Agĩkũyũ. Our confirmation is that we recruit those who apply and qualify. You've made a very dangerous statement that once you advertise and people apply, even if they are only Gikuyus, you cannot rerun the advert. That's not true. Were there no policy, or did you at some point re-advertise the positions when you advertise and you realize that there was no ethnic balance? Riboti iria arugamiriri a university ici mateteire makiuga namba nene ya aruti wira aya marutaga wira thukuru-inĩ ici rĩrĩa ciaheanaga mathomo ma kothi cia moko. Staff were not recruited directly into Karatina. That time it was called Mount Kenya campus of Moi University. Staff were sent there from Moi University. Nyeri County has the highest number of staff, especially at the administrative and support staff cadre. This is because the university inherited most of these staff from the former institute. Makioneka gukuithia murigo arugamiriri a university ici. Abunge ya maugite mitaratara ya wandĩkani ndĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩguo kũhe kanya a Kenya kuma ndũrĩrĩ ciothe hamwe na ikundi ingĩ iria ikũranĩtwo kĩwatho gũkorwo ikĩheo mĩeke ya mbere kũringana na watho wa maiganani. Honestly, I think as a country we have to look at these issues of affirmative action. It's in our constitution. Handũ-inĩ ha Kamĩtĩ TV, njĩtagwo Gina wa Waduro.